Thikũ ĩmwe tu thutha wa kĩama kĩa UDA kũhota gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa ũmbunge gĩa Kĩambaa, mĩario ngũrani nĩ ĩthiĩte na mbere kwĩyumĩria, atongoria mwoho wa Tangatanga magĩkũngũĩra ũhotani ũyũ gũkũ mwena wa Jubilee magĩthiĩ na mbere kuorotana na gwĩtetera. Mũno wa maheni. Ũmũthĩ kanitha-inĩ wa ACK St Mark Gĩtuto kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo atongoria ikĩro ngũrani kaunti-inĩ ĩno megũtũnganĩte, ũteti wa ũng'ethanĩri wa UDA na Jubilee ũkĩyumĩria na njĩra nene. Rais mwenyewe ametumiwa barua na watu ya Kiambaa. Vile walipiga kura, walitumia rais barua kumwambia sisi hatujafurahi. Kũringana na mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro, gatarũ ka Jubilee gatobereire tene na ũhotani ũrĩa UDA ĩragĩire naguo gĩcigo-inĩ gĩa Kĩambaa no kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa ngumo nene ĩrĩa kĩama gĩkĩ kĩregĩra nayo. Hiyo kitu mlikuwa mnaita Jubilee, hawa watu wa Kiharu, the only Jubilee they know now ni ile inaitwa Jubilee Insurance. Na hiyo chama ilikwisha, na ilikwisha kwa sababu ya kudhulumu hawa raia. If Jubilee was that bad, if Jubilee would be dead like they claim it was dead, what are they doing inside that party? You can't be in a grave, then you should be moving on. Nake seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata akiuga matirĩ na nganja kĩama gĩkĩ nĩkĩrĩkĩtie kũrikia mĩri yayo icigo-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ na marĩ na mwĩhoko wa gũkagĩa na ũhotani ona makĩria gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Jubilee Party no longer enjoys any support in this region. You increased taxes for the common commodities for the wananchi. Ona kũrĩ ũguo, mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ĩno Sabina Wanjirũ Wachege nĩ ateteire kũhotwo gwa kĩama kĩa Jubilee ithurano-inĩ cia Kĩambaa gũkũ akiuga kũrĩ na mwĩhoko wa kũriũkia kĩama gĩkĩ angĩkorwo mathĩna marĩa marĩ ho nĩ mekũmũrĩkwo. Jubilee is a strong party. There are few bad people around Jubilee. I think the best thing we need to do is restructuring and also involve a lot of young people. Rais wetu anaingia NASA, chama ya opposition. Watu wa Kiambaa na watu wa Mount Kenya region wamemwambia wewe enda NASA, lakini unaenda peke yako. Gũkinyĩria rĩu ũrugarĩ nĩ wambĩtie kwambatĩra kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa Jubilee gũkũ amwe ateti makĩharĩria kũingĩra ihinda-inĩ rĩa thama ya kĩũteti matukũ megũka. Mũtari wa gavana wa Kiambu David Ngari akiuga kĩama kĩa Jubilee na gavana wa Kiambu magĩrĩirwo nĩ gũkua mũrigo wa kũhotwo gwa kĩama gĩkĩ Kĩambaa. Ukiangalia upande wa UDA, they are using everybody. Kila mtu ni mtu wa maana katika campaign za kuleta kiti, na hiyo ndio sababu